Sarah Ikumu ria kuiguika atarirĩtwa igeni kuri aingĩ gũkũ Kenya no mabũrũri-inĩ maingĩ ma Rũraya na makĩria Ngeretha. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa aciari ake erĩ nĩ a Kenya arĩ igweta ta ndegwa ndũi gĩtũmi kĩrĩ mũrũri wake. I would say I'm a British born Kenyan singer-songwriter. I was on Britain's Got Talent and that's how I started to get known. Yeah, I'm just a 17-year-old normal girl but who sings. Sarah uria uri na miaka 17 anjĩrĩirie ũini wake mũnini na agĩkũra akĩinaga kanitha-inĩ wa ithe, kĩheo kĩrĩa atuĩte wĩra wake wa o mũthenya. And I am telling you I'm not going. You're the best man I've ever known. Sarah nĩ akoretwo akĩina Ngeretha na Amerika, no nĩ agegirie aingĩ rĩrĩa athire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩnene kĩa ũini bũrũri-inĩ wa Ngeretha kĩrĩa kĩũĩkaine ta Britain Got Talent na kĩhotana. Uyu wari muthenya munene muno harĩ we, ona ningĩ aciari ake kuona mwana wao agĩtũgĩrio na njĩra nene ũguo. Thank you. Ona gũkorwo Sarah aciarirwo na akĩrererwo mũrĩmo, ndagĩte nyĩmbo cigana ũna cia Gĩkũyũ endete. You know the song Inegene rĩaku rĩcamaga okay sweetie para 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 piritoni yakwa. That's Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wewa magegania. By the way, I'm not singing nicely. Sarah augĩte atĩ aciari ake nĩo gĩtugĩ kĩnene ũini-inĩ wake, ona gũkorwo erĩ gũtirĩ ũinaga. Njoki kuma hĩndĩ yaciarirwo ekana kanini ndarenda kĩndũ kĩngĩ twagũra toe hĩndĩ ciothe endaga microphone. Ona twathiĩ nduka-inĩ twathiĩ Njoki athiĩ akĩinaga kana kanini na tondũ nĩtũkĩrĩ na kanitha Njoki twanjia gwĩka atĩ agĩthira akĩinaga o nginya Njoki rĩu akĩanjia ekana ka mĩaka 5 gakĩanjia kũina kwaya na nginya rĩu Njoki no ainaga kwaya. Rĩu koguo Njoki ona ũini wake ti kuga nĩ kũbundithio na ti kuga nĩ gũthomithio, no iguaga nĩ kĩheo. Tarada nĩ tigiti ĩngĩtwara mũndũ kũnene na kũraya, kũmwambararia ona kũmũteithia. Iribotera Inooro TV, gĩtagwo Ken. I'll never change all my colors for you.